Leviticus chapter 16 verse number 7 there. We talk about how it is 12:54. I think within the next 45 to 50 minutes I'll be done with you and allow you to go home and celebrate the Easter at home. So I'll be very fast. Nake Haruni agitware ndegwa ya igongona ria mehia oro iyo imukonie we mwene ehoroherie we mwene ona andu a nyumba yake. Ninge acoke oe thenge icio cieri, asige mbere ya Jehova, o hau muromo-ini wa hema ya gutungano, utwarana na ni tondu watigwo ni ukura. Nake Haruni acukire thenge icio cieri miti, nake Haruni aikirie thenge icio cieri gucuka miti ni guthura ni guikia kura, acikirie miti, muti umwe utuike wa Jehova, naguo ucio ungi utuike wa mburi ya kirekio, iria etagwo Azazeli. Now stop there. Go with me in the book of Hebrew chapter number 13 verse number 12. I want us to go quickly. Come up, if the screen comes before you, photo screen, whoever comes first, because I want us to rush. Uhoro, Hebrews 13:12 verse number 12. Na notaguo Jesu nake anyanyiririrwo hari atwarekereria na kuga ndorome emwe etuike ya kurekio nayo ngetuike igongona twacoke twanyitithani na haha negwenda uciarithanie maandiko mau na njira ya ugi harambiriria atiriri haria muico na acoke arute ndorome igiri acikirie kura emwe tuike ya Jehova ira getuke ya kirekio ni kuga erekererio wera-ini wero-ini. Aria marathoma Biblia cia Githungu, you can see at the one was to be released into the wilderness, eigatwo kuria andu maikaraga etinde kwa yume nja ya itura ethie wero-ini. I'll come back there, just hold from there, I will come back there. But harauga atiriri yarikia kurekererio notaguo nake Jesu, notaguo Jesu nake anyaririrwo na nja ya kihingo, notaguo imere ikatagwo nja ya kihingo, onake Jesu notaguo atindikirwo outside the city, nigetha atherie andu na thakame yake we mwene, Verse 13. Hakiri uguo ri nitumagare ituthie kuri we, netumurumirira yorona ithuĩ o kou keheri-ini ga itura, o kou nja ya itura tukuaneire nake uhoro wake wa kumenwo, ni undu guku ri tutire na itura ritagathira, indi ni gucaria tucaragia itura, o riria rikoneka thutha. Verse number 15. Watuika uguo ri nitugoce Ngai na undu wa Jesu tutegutigithiria, Biblia ya Githwaĩri nĩngenagia muno wa Reverend Muriithi kadugaga basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliyoungamayo jina lake. Basi kwa ajili kwa njia yake, get that, kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa, daima, yani tunda la midomo, na tunda la midomo iliungamalo jina lake. Hakiri uguo ri aya, let's go back there. Katucoke thutha hanini ngurehe hekaro iria ciarĩ kuotanĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai wambĩrĩirie. Na ndenda gũkwarĩria ndeto ici tondũ twĩ Easter. By the way, kũrĩ andũ matararirikana, I'm sorry, ĩra mũndũ happy Easter. Nĩwe nĩkĩ haha na ndikwaria nyanĩrĩire andũ a Gĩthima haha ndiũĩ kana mũgũkĩmemerekia ndũĩ andũ aya mohoro ano arĩa amwe ona ũngĩmeci ũgũthomwo news ciaku na nĩ gwaku ũkũrehwo news-inĩ o hau ũrĩ o hau ũrorete na igue mũtungatĩri ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aikĩtio ngono ũrĩa na nowe ũrarĩ mũtongoria mũnene wa ndini ĩyo nĩ kũrĩa na nĩ gwaku. These guys are not good, so I don't know how to put it, but tondũ ti ũru ndĩrauga rĩ sawa peperusheni tu
Cristiano, we are never serious with what we believe in. And I'm sorry, I have said this time and again. Why? Our brothers in Muslim faith, that is it. They fast from morning. They are our brothers and sisters, huh? But they are so serious in what they believe in. They can fight for it. They can defend. Pilgrimage. Kumagoko ginya korea mutomo Muhammad Adiketo. I don't know whether you got me. Wanatembea safari refu ndio Afrika mahali mtume Muhammad amezikwa. Weta watea Mecca. Mudo kali hatigiti athi Mecca. Nigetha kone mwambiriria wa wetikio wake. Ane kwenda tutonane na inyo na mutikareke tuhigishane. Kindly tu kanitha ini musikubali crash. Mecca chairman. No kale hatikitu waku, it's okay. Kora zako tu. Okale hatikitu waku wathie go confirm aturegete kiti thini wake. Haha ne hwekeirio, haha ne hwekeirio, na haha ne hwakomete. Ithuothe haha ne tuwe mwathani aciareirwo ku. Ona mwa Matiui. Where was Christ born? Huh? The Maunaroko. Hi. Atura ugate achelu Maunaroko. Eh? No wauga. Daki gugu ha. Achelu Beth. Let me ask you. Nyaiga na aito. Marimathi Bethlehem. Ni hare abeirwo. Kene makia gorogotha. Ni hare abeirwo ahoreirwo ifoko. We kuria make motaga mwaki utuko na Petro. Kuria mwaki Petro amukaneire ngoko ya kuga. Koi haria thakame ya itekire. Haria tofia tigorogotha. Aya he haria thikirwo berera-ine ya Joseph Arimathea. Niki gitumaga Cristiano we never visit to the fare ya kira twitikitie. We cannot, we can't. We are never serious. We cannot. I have never heard that. Mutigedie. I ask I know you are not poor. The projects that you do here, they can tell you are not poor men. Now to me, no Niki. This no do atonyira mo Cristiano. Atema udoma itone by faith. Kogo wetekio itone mo ikoko kila sieko. Na wetekio tale sieko ne mokuo. Mweri oyo wothe ginya president witu aidira mumakeje kuingira thini wa holy month wakeje katika kuhiji tonile ginya president yo kativini na toile tutore toidira mu na gishoka kewishi the Muslim community damodithiria mweri mwega wa kuhinga na muhoera bururi witu mwikirire kuhoya yani I wish you all the best tajirai wishes muri muna ira wish na Christians. Ona enyewe matitwiraga we wish you makiutiro murekaniro mukuyo johi biu niro mukudeti biu. I think if I can be a Christian president in this land, Easter kuma betrayal Tuesday namo nkero betrayal Tuesday kana kuma kiumia kia muhu kia gejo gutire kirafu kige higoro Kenya kana rojini. But Christians ni how Peter Paul ani Hana and Holy Week. I'm 40 years. Ona giathio kirio rutaga rore meiji nyanyaja takebu oigire ro mugate. But it's a holy month. Tell me, how did you celebrate the Holy Week? Because you are a Christian and this is a Holy Week for us. How did you do about it? Nothing. Don't higa. The mudura hawaire on a most probably ni urashabanirie ona okoro ni mudura hakire gikomo iki no amwa nyuma tia kirire kiumia kia gindo ndacionire haha na mweni kuma hau tumema tutinda mande tuigira Tuesday etago betrayal Tuesday aigia nyuma tigirwo Tuesday. They are betrayers. They remained in betrayal.
You betray people, even your own master, Christ Jesus. You betray him. Brothers and sisters, priesthoodians, how can we have a way of celebrating our holy week? I urge you, we are still in it. Celebrate by forgiving. Celebrate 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 self-examination. We shokere, we vimerege, we orieshuria. Am I a true Christian? Do I really profess that faith? We'll get somewhere. The seriousness that you show, and I'm sorry, the seriousness that we show is funny. Something funny, something unreal. It's fake. Fake 100%. That's the reason why Kaini, I'm not my brother's keeper. That's the spirit now. I don't care about you. Life is all about me. But the Bible says, he was betrayed on Tuesday. Betrayal Tuesday. As a Christian, Gayako had visited the land where this man we believe in was born. Now come to Quadago, Mushagana, Modofili, Gigana, Munegere, via the Mukina Nohoro. You want again to get to Astina Coreo. Inakodoma. Now let me bring you to this. Holy place. Muragoyo ori. Hari geta baya bana na nemuno igaya neti. Na how they need heta go holy of holy. Haderu mudejeri gaya de jagira na ko ini. Aga soka geta baya ini. Aga ka the holy place. Na what go outer court. Outer court ni go komo ikaire. Waka hekaroine. Ogo kira oka brother wakinya haha okora mudhejeri gai agotoga hana mundu gwa atiriri ngakioya kago nduga kwa ngatwarira mudhejeri ndino oile tuyo okanandu me yake agakira mudhejeri gai atiriri nejehetie hana ho ubori wa umire nejehetie na kwaria na gweka ona gutarania agagitariria nejoete muka wene nehena netie nejoete muguda wene doka na dromeno muthejeri ngai akamioya uyu agacoka ndando akira haha maya ni maiti agikira haha ni mwiri muthejeri ngai oya ciakinya haha Haroni akerwo acicukire miti theni wa iria ciothe ndute emweri musiriko yo nore okajeri na kejeri neuga ni na nie muthejeri okaha agwa ni muthejeri de na thuri atandatu no nora wenyo bati wakwa na nigoretwo nao akaneana agakioya kagonduga ke tarera muthejeri utego ngona ya jino oire twekyo yo ukadada na kioyo goka duke haha oya kauga ni muthejeri ngai wikino yothe yathira ngoretwo ngitemenga mana 10 na nigwenda kurugama wira ucio ndikwene yana ringi kana yana ndurume yake ka brother oya gakinya kira muthejeri ona ndakinya mucitha ici ndethamba ndoya ngoima tondu ndiraire wega
maria mothe maneka muthijiri ngai oya indo icio anyita mburi ino yetu ya Jehova egatonyio na haha nigetha gathinjwo niwe guitwo thakame icinwo eno egiri ekanyitwo ni athinjiri na mbere ya Haruni ekarumwa irumi ciaya ai kurukuhura umaraya kunyitithagia mundu mango mburi ira kaigirwo mango ai koro gutunyana gugakinyerio ciana ciaku utunyanio kanengerwo mburi ino ai koro ni gwetemenga gukaigirwo ai kowe mushawi marehia mau mothe makerwo mburi ino magathamio hariwe makaneo mburi ino itagwo Azazieli igero kuwa waganu wao kuwa uturika wao kuwa oiru wao kuwa hinga wao kuwa merimo yao kuwa mago mao kuwa thahu wao yari kioguo igatindikwo murango kahingurwo igatengerio ikaigira githaka ndigacoka ikamukirwo ni hiti ikariyo nikiguo gatiriri mehia maito makuirwo ni gatoro. This is the significance. Ona mutikora mukimenya Jesu tako gatoro meneki kora ndo hama matari mamenya na no kora kinya mundu akihoya gita agicirete ni wega gwitaga ngai maritwa manyamu kwa kimura moria ngai gatoro meka ngai we mwate wa ngai hari kaya uthingu ndarogo mabere yaku harika gatorome asha timare to manyamu igagirirwo gitumira gitoka turume ni todo andu aya matheragio ni mehia mao gokuo ne ndurume egacoka egatengerio nje ndimucokerere ringi ndigacoka guku nayo ngai mewe ngitigarire muthenjeri ngai akaigira githinjiro agathinja agacinira ngai igongona ria njino nigetha aya mohorwo kuma hau makerwo thiei ne muhore ne murekeirwo oru wanyu mukethie na thayo thiei muthayo mwathani na murekera oru wanyu. Now durumeno ya igato ya thienja niwe no totho mohoro wayo tondu horo wa mitume hinyu ni wakinyira andu kiaga gutheria andu tondu atheni matikiafodire ndutura matikiafodire motu matikiafodire ndegwa atheni matikihotire ukorwo na ngoima cia kuruta na ndurume. Let me tell you, ngai akirora eiguru akiona ni undu wa kiriro kiaya matahotaga guka kumbura uru wao to matire na ndurume reke nduga meithia nyari yao akirora kiugo giake akiona morio akimutua ndurume yo ya gucinwo na akimutua ya kumagario we wiki akireke igongona nikyo tugaga rire tugika mitheko mukira giathi ati niwe werutira ari igongona na akiruta rimwe igongona ria kuigana we mwene agituka igongona ria kuigana oke athenjwo athecwo na itimo aunwo baru anyururio aruto nguo mbere ya ciana arumwo maritwa mathe mothe agituagirwo nginya mata agikoma undu mara mekagwo ndurumera itagwa Azazieli na hwaine ri Biblia uga thiini wa ibuku ria Ebrania 13:12 makemonyita makemotindika jaya itora atindiko outside the city. Bring back the scripture. Hebrew chapter 13 makemotindika ginya jaya itora akuete oru aku akuete merimo yaku angekoro we muraru isteno oririkane gitumi gia gokua ne merimo yo yathire negethie na ni undu wa mitundere ahorirwo you are healed. Oh yes, ni undu wa mitundere ahorirwo we are healed. Utukoshi anyitirwo udora makagethini kuringana ibuku ria Efeso merimo no niri maritwa na ndire ndamenya murimu na ritwa niki gikuru niki giukaga mbere ni ritwa ria murimu we kana murimu I don't know todo corona COVID-19 bilharzia pneumonia diabetes oria daimono ria thondekaga merimu ri ni yari na list yandikite handu uguo ikarutia hara iguru ati inyo murikuaga ni AIDS, diabetes, yes, high blood pressure, pneumonia, arthritis, superconoria. Hakiri oguo nitumaga wei. Okay. See me after this.
Ona no yatuirirwo. Yakire ho basi. Mĩrimũ yothe na marĩtwa marĩa ĩtagwo. But the Bible says in the book of Ephesians, ati rĩrĩa anyitirwo, akiohwo moko, akafungiliwa kwenye mkatare, mugogo-ini, oguo, akihorwo nĩ thigari igĩrĩ na shift. Omwe mwena ũrĩa ũngĩ mũno agũtha kĩboko, agĩthi kuoya ũyũ ũngĩ akagũtha. Nake mũraika ũrĩa warĩ njute ũtukũ ũcio, agũthũkira listi-inĩ ya mĩrimũ, agũthwo kĩboko agatharia mũkingo. Arikwa kenge agatharia kuremerwo. Agũthwo kenge agatharia diabetes. Agũthwo kenge agatharia gũthua. Agũthwo kenge agatharia polio. Agũthwo kenge agatharia premature death. Makĩrĩkia kũmũhũra na Juma 39 twarĩ ahonie. We were all healed. Ndikomenya kũrĩa komarutĩte list ĩyo. Akamĩcokia kũrĩ ithuĩ. Ũmũthĩ is there 2023. All our diseases, all our problems, they gonna be deleted. Tokerekia isteno rosio. In that holy mood, Yes. all our diseases, Maria mandĩkĩtwo thutha ũyũ kumanĩra mũraika atharirie. We are engaging the age on duty that today and this hour, our diseases, wherever they are written, they be deleted in Jesus' name. Na makimunyita, makimuonithia, matiamenya kũrĩa mareka. By the way, I think Jesus was smiling because they don't know what they are doing. Makimunyita, makimutindĩka, mamutware nja itũũra. Matiamenyaga biũ, matiamenyaga kũrĩa mareka. Na wandĩko mahingagia. Mũndũ ũyũ rĩ, aigĩrĩirwo mũtharaba mũritũ nĩ wĩ mũgongo. Na nĩ arahũrwo. Na nĩ aragwa. Nĩgetha ciugo ihinge iria ciandĩkĩtwo atĩ nĩ ndũrũme ĩkaingatagwo nja ĩkuĩte ũru wanyu. Ongania gĩko gĩothe gitũ na waganu witũ wothe akĩnyitwo kĩrwo tusonge. Mũndũ ũyũ tukũ ndarĩte ira nĩ rarakunyanĩirwo nĩ Judasi rĩrarendirio. Mũndũ nĩ mũhũre arairio cira-inĩ na kũhũhio na nĩ mambiaga thabarĩ na tigo ikũrũka maraikũrũka nĩ kwambata Golgotha. Akĩgwaga agĩũkĩraga na mũtharaba. Arutwo nĩ morire nĩ ũndũ wa guoya. Andũ arĩa me haha no atumia atatũ kanana mamũrũmĩrĩire na njagi ya maĩ. To he handũ akinyire akĩhũgũra akĩrora Magidalena akĩmũrehei maĩ. Akĩmũkundia akĩrĩraga. Agĩkinya handũ akĩgarũrũka akĩra atumia aya nginya nyina, atumia aya mwĩrĩrĩrei na mũrĩrĩre ciana cianyu tondũ kwĩhingo gũkĩra mũkaugaga atĩrĩrĩ gũkenarĩ nĩ nyondo iria itongirwo, gũkenarĩ nĩ nda ĩrĩa ĩtararire mwana. And the time is here now. Ihinda rĩu arathire harĩu agĩthiĩ na mbere na rũgendo me njĩra-inĩ rĩ nĩ aremereirwo piũ. Ndũrũme ĩno nĩ ĩremereirwo piũ na maheragĩrĩra nĩ ũndũ waku. Akerwo agĩtũngana na mũndũ wĩtagwo Simon Mũkurene. Simon Mũkurene nĩ mũndũ mũirũ, nĩ mũndũ wa African descent. Matũngana nake nĩ ũndũ wa kũmũnyarara makĩmũroka kuja ena icembe mĩra mũgũnda. Ũrĩa mũndũ aroragĩra atĩ eyewitness ni kama video ni kama drama. Aiguria nyitwo kĩroya mũtharaba ũcio mũteithie. Akĩoya mũtharaba. But there is something I will tell you today. Hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩtwo mũgongo na iboko ici rĩ nĩ kwaumĩte mĩtũnda ya thakame na thakame yake nĩ yaumĩte tondũ nguo nĩ yahũrĩtwo ĩgatarũka. Let me tell you, oguo mũtharaba ũyũ rĩ warĩ na matone ya ndamu, warĩ na maroro ma thakame. Koguo rĩrĩa Simon Mũkurene awoire akĩigĩrĩra kĩande, the blood touched him. He was the first man to be saved, to be washed by the blood. Matiamenyaga ũhonokio ndwanjirie mũtharaba igũrũ wambĩrĩire he Simon Mũkurene ahutio nĩ thakame ya Jesu na akĩinũka na nguo ciĩna matone ya ndamu. Hiyo tumia nyumba ya kuoshwa. They didn't know what they are doing. And you can disappoint such a man. Aikũra wĩtaga Mũkristo but you're never serious. Harĩa aragocerwo gũthiĩ nĩ thĩna. You cannot attend a fellowship. Ndũrĩ tha na mũndũ ndũngĩaka kĩgongona gĩake. You cannot participate. Moto yake nĩ yakũteithia arĩa mena thĩna. Iguanagĩra ithana mũkaiguĩrwo. Roragai arĩa arwaru. Roho ta ũcio if it is not in you ndagũthaitha ũmũthĩ
oke haha kahora tutinda tugispecify niki akone we ngoro yaku ni ya uiru ndwenda kuona mundu ngi akigacira ogeria ukire tu ukio gutase muno mukurene ukio haha tu unairu ona no twage gukuhoera we wike ota uguo ndawira ubora uru waku ri Ngai ni hiyo wakwa munene ma ndi mundu muremi ndi ngaku ndindurika ni kwaja ni ona ni nguthuire we he mundu rahurire thimu hindi ingi aranjira atiriri bishop witu ri ona bishop munene guku Kenya aho mundu ingirira wa bishop gwake na kerara-ini bio kwa mweni wako rira kinyirire kone bishop ingira akimakira no akimwira bishop ndoka gukwira atiriri ni nguthuire bio I hate you na ngikuna TV ni ginyo ke ujenji kwa uru muno na ndokita ukura ni nguthuire ndathi Mujo ne ndidamuona ucio ahire rugano rwa bishop wao but the bishop I know him akenjira riu nani ndakuhurira ndujui ngwire atiriri ni kwendete muno na ni ngwendete nguhuraga njugi oguo I loved it. It is good to be sincere. Ukawire Ngai ni thuire Reverend Murithi fiu mwathani ona tiremwe kana meri ngwirite o muoe ni thuire fiu waboi sere bobo ni mwathani ndi kindu gakwa itangiruta waboi akihuruka boi wa muraya kuna ndu mahoya gogo I'm telling you kai Daudi ataritie Daudi akerete horo cofiu akauga ati kuri moragia ngakuari ritwa ria kore huke kuri mehona riu moragia mundu ona tarutha ici gukira ndondera iria ngoro marigo tiri mundu uyu androka thi uyu ona matikura taka ni uyu agathine kana mundu uyu. Now let me tell you something. If you are in such class kana kwa kirathi kiu tekera tu na kone hauri ira Ngai ne ngubora oru wako. I'm not living a Christian. In Christianity, hatred is a crime. Ohiga is a crime. Betrayal is a crime. Lies ni mehia. It's a felony. Na nikyo Biblia ya to tindeka. Ni undu wagu ari. Joro, get me back there. Ni undu wagu ari. Watu eka ogu ari. Hakiri ogu ari. Nitumagare tuthie kuri we. Ikereriai. Akiri ogu ari. Netumagare tuthie kuri we. Oko ukeheri-ine ga itura. Oko uje ya itura. Biblia kithukuga outside the city. We therefore join him outside the city. Netuthie tumukinyire. Karogeto gaka niko karituhiria Kristiano. Instead of going outside the city, tukioya comfort inside the city. And inside the city gutire thayo. Inside the city ni kwenda mahonagira. Ciana cinyomba cingihuna. Wage gucira ciumeja ikaruta wira iroga nginya na ngima. Iroga nginya na cabaci. Iroga ta bare ya inagirwo te yari nene anga yari kwau. Bara ya mukimo ni kuhuna. But atuma ngire kia kuria mero weyo ya icembe ukarime wethi we aturengo wethi gutiri mwana ungiona time ya kurwa. Now we took comfort inside the city. Na comfort ile tuonire na tukihorera the vibrant Christians aria tuoi magethira aria mahoyaga urucio tukena tutawutira. That is when devil took over. Dikereria riu news ine cianyu magatheti-ini maitu radio na TV oro shini homicide suicide murder cio nicio headline. Mundu mone uragire ciana okene uragire muthuri no raga ciana na mutumia muthigari aigira station ya mushinga aratha ucia cira thigari ngita ithano. Ta imagine you are working colleague yani kiria tuna kano kienda kurire sade maene ke maruru because you are comfortable inside the city. Let us go forth. Rudisha hiyo ilikuwa hapo. Let us go forth. Let us go forth. Therefore, unto him outside the camp, bearing his reproach. Imagine, tomorrow merere tokuete kunyarirwo gwake. Tokuete kunyarirwo gwake. Kuria anyaririrwo. Heki goko mwira. Muthuri uyu turari horo wake mwathani witu. Anyaririrwo hindi ya muthamaki wetagwo Pontio Pilato.
Pontio Pilato ndamurumirire tondu yari munyariri. Mundu wothe tekurumirira Kristo athinike take. Ocambio take na ndwirihirie. Obitiri yo take no kire. Orumo take no kire. We ndungituika mu Kristo kuna tondu uria warumirire ndaririe. Isaya yugaga ati akirire takagondu oguo ati ahorerire takagondu gagithi mbere ya mukamuri guoya no ni amenyaga athi gukua no athi agukua ni undu waku ako ndiko gutuka perfect Christian bear the reproach as he bore. Bear the reproach. Waga gukoro mwena ocio okoi mwena wa Pontio Pilato na twena Pontio aigi muno na ndana mwira oguo. Pontio arame tigana kiugo Pilato ni kuri Pontio Jerry, Pontio Mweni, Pontio Naomi, Pontio Waigajo. Rĩu kwĩ mũndũ wandĩkaga handũ akauga na thĩna ũyũ wangorire hĩndĩ ya Pontio wa Saimo, nginyarirwo hĩndĩ ya Pontio wa Mbui, na mũtumia ũcio nyarirwo hĩndĩ ya Pontio Mũraya. No kwa hena mapointio maikaire thĩ na andũ manyariraga. Te he mũndũ henaga testimony ĩyo. Thĩna wakwa wambirie twacemania na Wacira. Nginyarire kahĩndĩ ya Pontio Mũrĩithi. Na ndarĩrĩra ruo na mũno hĩndĩ ya Pontio Sir James. Sote twahusika. Ati aruga ngĩturumwo mũno hĩndĩ ya Pontio Mũraya nginyamara. Ta imagine ati ndonire thĩna hĩndĩ ya Pontio admin tigaga yokuona o Pontio Pilato ona ima Pontio mangĩ megũkũ. Oh my God. Kanitha ũcio wathirire hĩndĩ ya Pontio ng'ania rĩrĩa arĩ cia rĩndĩ kana rĩrĩa arĩ cia mani. Why don't you be in the record? Yet I suffered because of him. Ne ndarutire indo ciakwa because of him. Ne ndanaurĩrwo crusade because of him. Ne ndanahũrwo na mahiga because of him. Tũrathomire twĩka meme na Martin wa Janet Kĩgoco. Paulo akiuga nĩ maita matatũ ndahũrirwo na rũthanju. Na maita rita rĩmwe ndahũrirwo na mahiga. Nĩ maita mana meri yanehera maĩ-inĩ. Nĩ maita matatũ ndanarara iria-inĩ. Nginyarirwo nĩ andũ matarĩ aitũ na nginyarirwo nginya nĩ arĩa marĩ a nyũmba ya wĩtĩkio. He suffered like Christ. You need to have a spiritual growth. A growth that is measurable. Hiyo mimi ndio ile growth inaangalia kwenyu. A growth that is measurable. Ate mundu ta Peter, come my brother. Peter rĩrĩa anyitirwo mũtheru Peter agĩtuĩka nĩ ekwambwo mũtharaba-inĩ. Yani nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra Mwathani nja itũra. Ndaramaka nĩ kĩrĩa mugaga na kĩrĩa mũgwĩka. Ũrĩa wĩ mbere itũ nĩwe wakuĩte maingĩ na complain citaratarĩka. He mũndũ warĩ hau augaga na ikirie ngũrwe ciakwa rũĩ. Ngũrwe ngiri ngũrwe cia mũthuri ngiri tahũra maita na ngũrwe na ngiri twendi ngũrwe ngiri twendi. Mũthuri ũcio nĩ ambũ makoria bara na baka noyo kogo ngũrwe ciakwa ngũrwe tũramona ngũrwe ciakwa. Ũrĩa ũngĩ akauga mũrenda bara na baka noyo. Mũndũ ũcio ndathire na bunda yakwa augire yo horwo Bethania agĩikũrũka nayo. Ndiamĩonire tondũ hatiandĩkĩtwo ũhoro wa gũcoka kwayo. Akerwo atumia makoria atumia mũrauga atĩa arekererio kana bara na makoga atũhũrĩire thoko atũkora tũkĩendia na akĩrekereria ndutura citũ na akĩoya nyahunyu. Nĩ mũtugo mũru mũno kũhũra atumia tondũ atumia a thoko mara mĩarĩro matikoragwo na cash box. Cash box nĩ rungu rwa ikũnia endia ono cenjia rutagwo rungu rwa ikũnia rĩu rĩa mwarĩro. Rĩu rĩrĩa na Mwathani aja kũhũra ndutura na kũhingũrĩra mũtumia ainamũkaga ũguo agĩthi kuoya mbia ciake rungu rwa kĩrĩa akaiga njikarĩro wega akaigua nyahunyu makĩrogotokeni nyumba ya Mungu ni hasara. Ĩno nĩ nyumba ya baba ti ya thoko, ni nyumba ya maombi. Mwatu nyumba yako nguruga cia tunyani. Nĩkĩo ndĩmũrega mũruta wĩra ũyũ kahora ona hunjio na arĩa maranjigua wĩra ũyũ ti witũ mwene nĩ arĩũka na rĩrĩa arĩũka ma let me tell you akanjia na ithuĩ kũrĩ makanyorothwo na nabia maheni na andũ a mbegũ anga yake. Acha nikwambie wĩra ũyũ nĩ mũthũkie biũ lakini mwenye kazi anakuja. Daraikara takuja kubomoa hizi vioski.
alafu matarire mehia make akenyarirwo na akiambatio akabo kionekana ndu mwega agiriro kuhurirwo muti iguru nikabibwa rauga atirire tukimurumirirei tuthie nake tukue mathina take tapita tukinye kiwango kia Petro atiro ni ekwambo amathaithire akimera ndamuthaitha thuri mutikanyambe ndarauga ndakabo rauga mutikanyambe toria mwambire mwathi wakwa we mwambire arungie nyamba inyina manite yani tikureka kwambo no nyende warwendo tukinye witikio hau ata you cannot betray your faith, you can defend it to the last katata kama show the last dot of your blood. Pipita ndarega kwabo aramera hiyo mutigenyabo oniguo mwabete mwathani nyenyi na mani ai irimare kiejo mundu angaye kigiro mutharaba-ine mutororete thi na no abirwo aini. These people suffered for this gospel. I wonder how well geshiria tia ohoro kirario no kihuthio no kirumuo odo we uina mana uira wagu kora andu masafire ni ndu ohoro uyu ona ti Jesu wiki atomwa ngimarengagwo na thotho na ti power so kaba power so ni rita rimwe ngwe kiongo kigwe ta imagine mundu agukinyete na iru akarenga ngingo oguo. You know, I bring this for you on Sunday. Goera hu atomwa cio a Jesu othe makwire atia oyo akwiriire ko na akwire atia oyo akwiriire ko na akwire atia ndie na time yo tha ici but you no kamaka oya makwire tiga wa mujo tu waregire gukuikio nyungu aikio nyungu ya maguta matharokete to the highest degree agitofokio kuo makunura korona kana ni akwire makoraga akiuga ngai ni wendo manena guita maguta mao Johana akwire ni ukuru. Only that one. Naraikio nyungu ina maguta magatherukio na gutiri kindu kihoga degree dito kodeo ne deep fry. Can you bear that? And you call yourself a Christian naginya. Let me tell you, Bible mutikuaga brotio na tigorora ha gukiinuko mundu thai na Bible ona thuri either kuhurwo haha kana kibeti tondora moya ine matimoya monoku. Na Bible hore to tondu neighborhood matiko we mohonoku na aria muceraga na matiko we wa mwena ucio ko ona tumia wenzako matiko we Bible na nikiona ka to Bible to kitutako backslider ukora muhonoki ka Bible nuthu yeno cio ni muito aida kanya mu ekuhura wareti kana kanya mo ngihura brain one toto this for backsliders kako kahura go brain oguo no gathie na ndi mundu kumenya we na Bible tukona nayo urio ni neighbor ko thomaga Bible to matiko we oguo irumirio rumanaga mucurio-ini ukianika nguo gorofa ya kana ukirumagara me gorofa ya thi ni moyo nduri muhonoku naki mwitio waku ni wikaine nduri muhonoku riu ndikio tangienda rizi gukua kindu kinene by the way ha Biblia yaku why is your Bible mwalimu yaku iha ethimo-ini riu andu matikamenye shikira Bible ine thimo-ini tu taruga mama mitu just stand up mami no na ndo ndekehithika ndothe ni kumenya mundu uma kanitha hapa kumekaa wangwana hapa ni mahali pa wangwana professionals thimo cio Bible cio ndireko guo thimu ato wamevuka tumetoka analogo tuko digital. Praise team, where are your Bibles? Only two have. Thank you. Kindly have your Bible. Nako do the Bible diogore where technology is taking us. Iraruta Bible ekekiro technology ine no menya iyo ni app. Riria Bible isigatika print to ditiragorwo. Thogora wa print Bible ureme kurihaka. Magatiga print Bible iganda icio hingo. Na yo eno ethimo-ine tondu ni app e withdraw. Ne hoheragwo ni mugacaragia horo na mutiwone. Nikawira ko wandike igoro-ini to kuhindu gakorwo ho. Bible iguthii na technology sitigago shafwo tondu i gadget-ine. Na gadget-ine no app ikagoithio. You'll never access the Bible again, and that is gone. Mpinga Kristo hayuko bali. Have your Bible. Go and buy. Jesori yeruto to hiyo twanyu toeha makiuga matiri. Kemeroro tare kahio ne athie die kafuti. Agore kahio. Kahio knife in the Bible connotes the Bible. The knife do athie tare kahio. This is your weapon. This is your faith.
no tukukua gacengori utagaka ona kahiu gatikirora gora kaigana tikahiu gathe kangithiga waru tutu ni tunyamu twa kuhurwo ware ti uguo na mwacamanio mura mwathani akumia koga haya muno mwathani akumia ni vio bana sasa sana kuna kule mko sasa sana ukimenya niki kero bana sasa sana ndakenda kumenyekana muhonoku Israeli agayara gaco muno mwathani akumia ni vio tondu wauga emeni igwana guo twaria tondu ndu mukono matingenda ndungenda mamenye yu ona kuri mundu goko turi ndamurigoraga uka kanitha niki akinjira nie kuma rira TV yokire ko uri ngana ni di kohota tondu kuri andu maranyona kuri andu mekunyona kuitagenda manyone ngimuria niki ndo maira maingi tukirutaga ino ni Nairobi goko ni Kanairo ngeciria mundu no wa wash na ni aramenya TV hota kumuzoom mundu we mucie one jangiri area ya ndunyire mbia area kaira githomo githire akoroha mwaga iteimwo andu mutikarigo meko wanaogopa TV ate don't watch it yogo kuma to TV live some guys left and I asked one nie already ona konera igwa and it is true ate kuma rira mware hire TV live yenda amenjira ni he maundu mangithukana ngimuria niki ni Nairobi ino na tukire maundu maingi bisafu sokyo muri kwa azumo mundu mwe mucio kororire kihunjio arauga ai yore madam muri era muri rumia ngari le hubenguo rumia ngari ekire turaki tugithia kugate mwathani aroikara na inywe eno thirikari reu ni undu wakuona ni ukuoyo please na inywe andu agithima tigaga igugizumu mundu murona tatari mwega if you doubt somebody tiago zoom wana mundu tari mwega uroneka tatari straight tika kuzoom muno kono batigire mutumia na twana kaya ore agithamira guku na ni amenyaga mama ni eroragira na tondu Nairobi ungienda guteo mundu athamaga broti o imwe tu agethi na thutha bara na thutha Nairobi ni muora ndurabatara guthi kunene ucoka mundu ne hithire na getiga mutumia na kana umoja agithamira west shokyo zoom ora ne kana gekuga baba I love you people. You are wonderful people. I love the way you flow. Karana kwa kugatia baba ona gakuo na mutumia muraka rukinya mwana ndekira gakuo amwe anageria akamuhaneria ginya na yake yume horo ugo na mwana na nguo ya nyina juhu thutha to yohanerio na shuka iroko gwe hutetie thi utari muhiki lakini mukira kia muhiki arorete ngari ni cia west tukiuga atene mwathani akumio okwana mukuru wa ruga mahana na twana twiri nigithomo na isi no ikorerwo muthome no cia isi no ikorea honoka muno ndongo siana ni urarara nithi tukaribo what has happened I have never seen this therefore brethren etekira kukua menyamaro umagare nake keheri-ini ja itura etekira to the outside the city ni hakuyaura ni handu haguiturura ni handu hakweheria morito ma challenges cia ngoro yaku. It's a healing place during this Easter. Igama uduthi walk
outside the city. Comfort inside the city is the killer thing. Na demo reka hudu okanini tu dokanenda kutuka comfortable. Never allow yourself to be comfortable. Ono gerita ya wero rutaga, don't retire everything. I can refer Honorable President Daniel Toroitich arap Moi. Are mudhuri mukuru na alikuwa anafanya kazi vizuri tu, na kwaja ukimura na kitu kama kwa kadi ya heshima no na mudhuri sho ginyore huraga kona mena komanda sina mkumbuka muthenya ore alitaire kuma hau korwara. Let's go to Moi Kibaki. Mudhuri na hinya vyo president arutire wira pio haro giugo kiruga mudhuri munene muthenya ore alitaire turamuonira maita matatu kuma hau mokuo never retire. Now I retire everything. Akona ta retire pet ko gore ngombe ta inya na kina na gui na toshi na kafuti na ifuri. Na hurubaro ya kuruta thumu waino kabibise na ngombe na ngukuta thate ngangainya bata mucinga igire kenge ithatu guzi nyanya uko we busy. No ugate ndira retire madira kwiro when you get comfort. Retire, you go down like this.